Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Waigera itura ria Sodomu, Ngai akiuga nĩekũndũa itura ria Sodomu. Waganu waigera itura ria Sodomu, Ngai akiuga nĩekũndũa itura ria Sodomu. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Umai narua na ihenya, mũtikehũgũre. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, Gathoni aku na arataku ũmere methare. Ngai akĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, Gathoni aku na arataku ũmere methare. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora. Athoni na arata marega gwĩtĩkia, makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Loti nĩetharire, erekeire Zoari, gatũra karĩ kanini na gationũirwo. Loti nĩetharire, erekeire Zoari, gatũra karĩ kanini na gationũirwo. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo, uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga. Kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo, uge wa Jehova
tugarũrũkaga umai mwĩthare mũtioke twĩthare ĩno nĩroka kũndũ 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 umai mwĩthare kinya igũrũ nĩnjũĩ no ngahotana nĩnjĩrĩgĩrĩire gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ hatarĩ kanja nĩnjũĩ rũgendo-inĩ rwakwa hinya no ti mũingĩ mahetwo nĩ Mwathani irĩ ingo ngetigĩra hinya wa Saitani gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ mũthenya ũkirie gũkinya ndonye kĩhurũko gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ Mwathani nĩanjũthĩrĩirie rĩu ndĩ mbara-inĩ kana nĩngũhotanĩra thũmbĩ ya ũthamaki ndarĩkia kũhotanĩra nyambate matu-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ mũtongoria roho wa Mwathani ona ndume ngĩneneha mbara ĩingĩhe Saitani nĩagaconoka ndahota mbara-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania ndirĩ hingo ngaconoka ũthiũ-inĩ wa Mwathani mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ mũthenya wa marakara nĩũgakinyĩrĩra arĩa maikaraga tũhũ na matingĩmenya atĩ mũndũ gũkũ thĩ ndarĩ na kĩhurũko gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ ndagũthaitha ngwenda ũmenye mwĩrĩ nĩũgathira ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro mũciĩ ũcio wa igũrũ na nĩkĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ
Ngai tukimenyai Muitĩrĩirie oro mũtuĩke ũtheri Mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ Mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie Mũiyũro wa maĩ waiyũrire thĩ Nuhu marĩa nana mahonokirio Nĩ nyũmba ya Ngai hamwe na nyamũ Iria Jehova thanĩte cingĩrio thĩ-inĩ Tigai gũtuĩka ũkĩmenyai Mũitĩrĩirie oro mũtuĩke ũtheri Mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ Mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie Igana rĩmwe na ningĩ mĩaka 70 na mĩaka 5 irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ na ũtheru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu Tigai gũtuĩka ũkĩmenyai Mũitĩrĩirie oro mũtuĩke ũtheri Mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ Ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie Ũira mũtheru Musa onirio wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru Jehova mwĩrire taruta iratũ agũrũkie nĩ atheru na nĩ amũre Tigai gũtuĩka ũkĩmenyai Mũitĩrĩirie oro mũtuĩke ũtheri Mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ Mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie Ũtheri mũnene watongoririe Agĩthiĩ mbara kwa Firaũni Jehova mwĩrire rekia rũthanju Rũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ ya kũgegania Tigai gũtuĩka ũkĩmenyai Mũitĩrĩirie oro mũtuĩke ũtheri Mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ Mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie Tigai gũtuĩka ũkĩmenyai Mũitĩrĩirie oro mũtuĩke ũtheri Mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ Mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie igongona Jehova muonia ndũrũme Iburahĩmu agĩkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota
Musa. Jehova maringie rũĩ magĩcoka gũkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Shadiraka na Meshaki na Abedinego maikio mwaki-inĩ makĩũhota nĩ makenire mũno. Danieli aikio irima rĩna mĩrũthi akĩmĩhota. Rũci-inĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Atũrũme nĩathaithire Jehova mwĩtĩkĩrie mahũrane na Saitani atuĩke wa igongona. Agĩtembũragwo mwĩrĩ mbari ikiura thakame na maya gĩkũra andũ othe kwĩ ngoma ithĩa gĩkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Habili athecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo. Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina. Yarĩke kĩmũhonokia maĩ maho akĩruta. Igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ ũkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Tondũ Saitani nĩendete nĩekũgarũra ngoro hũthũ. Ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ. Tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Ngũmũthaitha mũhoe na ma ũhumbwo theru na wendani nĩgetha mbara yokĩra mũhotanĩre ciana cianyu. Ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ. Tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Mũiyũrwo nĩ tha na maithori tondũ wa mĩĩro ĩiyũire ngoro. Ya mawega ona mĩhang'o ya kũgarũra ngoro hũthũ. Ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ. Tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio
ngoro hũthũ. Maũndũ marĩa nyonaga thĩ nĩ makũgocithia Ithe witũ. Ndarĩkia wĩra wa Ithe witũ, ngainũkia irĩithia kũu igũrũ. Ũmĩrĩriai mũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Ngainũkĩria kũu igũrũ, nĩngagathĩrĩrio matu-inĩ, mbere ya gĩtĩ gĩa Ithe witũ, tũkĩgocaga Gakũrũme. Ũmĩrĩriai mũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Ũmĩrĩriai mũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩ mahoya-inĩ ma Hwa-ini na Bishop John Githiri. We mũthamaki wa thamaki nĩ twakwĩnyihĩria mũno. Tũrekere mawĩgie na mawaganu maitũ, ona tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai ndarĩ thĩna. As long as wĩ mũrata wake, Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Kwambĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ kinya Gatano, ciahanda thaa 2 cia hwa-inĩ kinya thaa 4 cia ũtukũ, thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Bwana asifiwe sana, mwathani arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega hwa-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna wega wa Ngai. Ũtugi wa Ngai nĩ ũkũiganĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani arogocwo mũno. Niĩ ndĩna thayũ wa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, Jesu kũhonokia na gũthura na kũnyamũra, na niĩ ngetĩkĩra na ngatua matua mega na marũmu gũikara thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Tũrĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, ũtungata ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Ngai, na Ithe wa muoyo agatwĩhokera guo, nĩgetha twambararie rĩtwa rĩake, nĩgetha tũnenehie rĩtwa rĩake. Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega, na tũgĩe na ihinda rĩega na rĩiganu rĩa gũcokeria Ngai ũyũ ngatho. Wĩ karibu sana andũ arĩa othe marĩ mwena wa Facebook. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega, na arĩa metĩkagĩra gũshare Ngai amũrathime, arĩa metĩkagĩra kũ-like Ngai amũtungate na mwĩke wega, na arĩa marĩ mwena-inĩ wa YouTube, arĩa Ngai witũ arathimĩte gũkorwo marĩ mwena wa YouTube, Ngai amũrathime na mwĩke wega na mũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Na arĩa marĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, o kũrĩa tũranyitĩkana tũrĩ, Ngai witũ o kũrĩa ũratuonera, o kũrĩa ũranyitĩra ũrĩ, Ngai witũ akũrathime mũno mũno na akũhotanĩre. Tũrĩ ũtungata-inĩ ũrĩa twĩhokeirwo nĩ Ngai, twarie kiugo kĩa Ngai ũyũ na twambararie rĩtwa rĩa Ngai ũyũ, tũgoce rĩtwa rĩa Jesu witũ, nĩgetha tuge nĩ mũtheru na nĩ mũtugi na nĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe. Wĩ mũthuri, wĩ mũtumia, wĩ mwanake, wĩ mũirĩtu, wĩ mwana mũnyinyi, wĩharĩrie nĩgetha tũthiĩ mbere ya Ngai, twĩre Ngai witũ nĩ thengio, twambararie Ngai witũ, tũmwĩre nĩ agĩrĩire,
na tugoce Ngai uyu watwetire na agituthura na agitwamura nigetha tunenehie ritwa riake na tugoce ritwa riake nigetha tugie na kiambiriria kiega thiini wa tungata-ini witu wa hwa-ini wa muthenya wa umuthi. Ni tugucokia ngatho ni tondu wa Ngai gutuhonokia, ni tondu wa Ngai gututhura, ona ni tondu wa Ngai gutumenyerera, na ni tugucokia ngatho ni tondu wa Ngai gutuhe thiku ciganona tugakorwo twina mahoya ma hwa-ini, na umuthi agakorwo ari muthenya wa Friday, na tugakorwo twina thiku icio Ngai atwihokeire gukorwo twi mahoya-ini no tungata-ini uyu ni undu wa gukenera Ngai, ni undu wa kwambararia Ngai, na ni undu wa gucokeria Ngai witu ngatho, na ni undu wa kuga ni thengiu, ni wega, ni ngatho. Bwana asifiwe sana. Rekei tuhoe nigetha tuingire utungata-ini witu wa hwa-ini wa muthenya wa umuthi. Ndakwambararia na ndakwinyihiria muno we Ngai wa iguru, we utacenjagia no tagarurukaga na we uikarite giti-ini gio thingu na gio theru, we uthamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini, ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku ni itheru na ni riri hinya. We Ngai hamwe na ithuĩ, na we Ngai mwihoko witu, na we Ngai thayu witu na gikeno gitu. Ni ndakwinyihiria muno muthamaki wa thamaki, we utacenjagia no tagarurukaga. Ni ndakwambararia muno we Ngai wa iguru, we utuhotithitie gukorwo twiho ndagika-ini no na ithaa riri. Twagucokeria ngatho na twagutia na twagukumia ni tondu wa kiumia giki utuhete na ugatwihokera. Utwihokeire twina athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi, nigetha tukorwo turi utungata-ini uyu na wira-ini uyu wa mahoya ma hwa-ini, nigetha tukuhoe na tukwambararie na tukugocithie na tuguteithie. Ni thengiu muthamaki wa thamaki ni tondu ni ukoretwo uri hamwe na ithuĩ. Ni thengiu we Ngai wa iguru ni tondu ni ukoretwo ugitwarana hamwe na ithuĩ. Ni utuhete gikindĩrio kiega Mwathani, Ngai kigongona kia matu-ini. Ni utuhete thayu, ona ni utuhete gikeno. Ni utuhete gweterera Ngai kigongona kia mwana gukirĩrĩria. Ni tuonete guoko gwaku. Ni thengiu ni tondu ni utwehereirie roho wa githagathago, ni utwehereirie roho wa githagathago uria umaga kusimu, ni utwehereirie roho wa kiagago uria urehagwo ni daimono, ni utwehereirie roho wa muthutukanio uria umaga kuri daimono. Jesu ni ututhurite no gatwamura no gatwira tukindĩrie wega-ini waku, na ithuĩ ni twathikiire mugambo waku Ngai ni tondu niwe twihokete. Ni twathikiire mugambo waku Mwathani ni tondu niwe twĩrirĩirie gugaturania nawe miaka itari muthia. Ni thengiu Jesu kigongona kiama ni tondu wa maundu maria utwihokeire. Ni thengiu ni tondu wa ihinda riri utuhete. Ritwa riaku rirotugira we muthamaki wa thamaki, ritwa riaku rirotugira we Ngai uiyũirwo ni tha, we Ngai uiyũirwo ni utugi. Ni ndakwinyihiria muno ndagika-ini no na ithaa riri. Ni ndagucokeria ngatho ni tondu wa thiku icio irikitie kuhituka utungata-ini wa mahoya ma hwa-ini. Ni ndakwambararia ni tondu wa tha ciaku Mwathani. Ni ndakunenehia ni tondu wa uhotani uria utuhotanĩire naguo. Ni ndakwambararia muno ni tondu ni uturirikanite no gatunyita guoko gatwarana hamwe na ithuĩ. Ni thengiu Jesu kigongona githeru, kigongona gio thingu no theru, wi mwihokeku, wi muthingu na wi mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe. Ni twakwinyihiria hwa-ini wa muthenya wa umuthi tugikwira gutiri Ngai ungi tukuinamirira tiga we. Tugutura tuinamirĩire Jesu mũrũ wa Ngai uria wi iguru muno, tugutura tugerete hari we nigetha tuture tukinyite kuri Jehova Jire. Ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rironeneha muno. Ni tutuite matua mega na marumu guikara kiugo-ini giaku, ni tutuite matua mega na marumu gukwambararia na guguteithia na gukugocithia. Tugite tutikuinamirira ngai cia Baali, tugite tutikuinamirira mihianano, tugite tutikuinamirira ngai itaragia, ngai itahihagia na ngai itaiguaga. We wi mwega ni tondu ni ucokagia mahoya maitu, na twakwariria ni ututhikagiriria, ni uhonagia mĩĩrĩ ĩno itu no ukamĩohora. Ni tuhotanagira mbara nditu muno, ona ugatuhe roho wa ugi no menya no ugatuhe roho wa gukirĩrĩria. Ni utuhete ukirĩrĩria mwega kigongona-ini giki, ni utuhete uhotani kigongona-ini giki, ni utuhete urutani kigongona-ini giki, utungata-ini wa mahoya ma hwa-ini. Ni tukenetio niwe ni tondu Jesu ni ukoretwo uri hamwe na ithuĩ. Ni wega utuku wa umuthi tweiga moko-ini maku, turi thiini wa bũrũri-inĩ witu wa Kenya,
ona turi hamwe na aria mari mabũrũri na mananja mabũrũri matiganĩte kuria kwa wari muthenya twi moko-inĩ maku. Nĩ thengio mũthamaki wa thamaki, thamakĩra meciria maitũ na ngoro citũ, thamakĩra mĩĩrĩ ĩno itũ nĩgetha tũre mĩtheru na tũre ĩrĩ hekarũ yaku. Reke tũtũre tumĩranĩtie ngoro nawe. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. We mũrũi wa mbara, we ũhotanaga mũhuro wa riũa na ũgakenererwo matu-inĩ na ũkainamĩrĩrwo matu-inĩ nĩ ciũmbe inya iria imwe na athuri arĩa 24 ona kerubi araika mĩthemba yothe Mwathani matũrĩte makũgocete na makũinamĩrĩire. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Nĩ twaiga moko-inĩ maku tũkĩenda kũrutwo nĩwe. Ndetia ũũgĩ ũrĩa umanaga na kũrũwe, ndetia ũmenyo ũrĩa umanaga na kũrũwe, ndetia roho waku mũtheru nĩgetha tũthomithie rĩwe na nĩgetha tũhote kũigua na kũmenya na gũtaũkwo na kũguũkĩrwo nĩ maũndũ marĩa marĩ ho nĩgetha tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Thĩ ĩno tũtiĩtũũra nĩ tũrĩ niuma, no ndũkanariganĩrwo nĩ ithuĩ mũthamaki wa thamaki. Ndũkanatũime muoyo wa tene na tene. Twĩ moko-inĩ maku, tũtiĩtũũra gĩtĩ-inĩ gĩkĩ tũtũũraga tũikarĩire, tũtiĩtũũra ũndũ-inĩ ũyũ. Mĩaka no ĩrĩkinya na no tũrĩthenga, no ũgĩre kanitha waku ndagĩka ĩrĩa yothe. Ũguo ndũkariganĩrwo nĩ ithuĩ Ngai mwene thayũ, Ngai mwene ũtugi na Ngai mwene tha. Tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ wa ũtugi waku, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ gĩaku. Arĩa Ngai kĩgongona kĩama mekũigua magarũrũku othe twamaiga moko-inĩ maku, arĩa mahonokete ndamaiga moko-inĩ maku mũthamaki wa thamaki, nĩ tondũ nĩwe ũmathurĩte mahinda marĩa magĩrĩire. Ndeithia ngoro ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya moimbũrĩte na makoiga Jesu nĩ Mwathani. Angĩ mahonokete moimĩte maũndũ-inĩ maritũ, ikundi-inĩ nditũ, na angĩ makahonoka Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ moimĩte waganu-inĩ mũritũ. Jehova tũgakena nĩ tondũ nĩwe ũrahonokania, we nĩwe ũraruta wĩra hamwe na ithuĩ, we nĩwe ũtũthurĩte na ũgatwamũra. Reke tũrute wĩra ũyũ tũgũkenie wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ona Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ andũ nĩ maneciria tũraruta wĩra tũmakenie, no tũraruta wĩra tũgũkenie, tũraruta wĩra tũgũtĩithie nĩ tondũ nĩguo wĩra ũrĩa ũtũhete. Gariũrana na arĩa magariũranaga na wĩra ũyũ Mwathani, gariũrana nao nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Gariũrana na arĩa magariũranaga na mĩtũrĩre itũ. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũteithie tũtikae kũbacania wĩra ũyũ, tũteithie tũtikae kũbacania kĩgongona gĩkĩ, tũteithie Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, no tũhotithie gũtũra tũnyitĩrĩire na tũrutĩte wĩra waku. Wĩhokeku waku reke wonekana igũrũ rĩa ũtũũro witũ. Thayũ na gĩkeno nĩwe ũheanaga, nĩcio Ngai kĩgongona kĩama twetereire kuona igũrũ rĩa maũndũ mothe. Gĩkeno kĩrĩa kiumanaga na kũrĩ we na thayũ ũrĩa umanaga na kũrĩ we, ũhotani ũrĩa umanaga na kũrĩ we, gũkirĩrĩria kwega kũrĩa kumanaga na kũrĩ we, nĩgetha tũhotanĩrwo maũndũ-inĩ mothe. Wega waku reke ũtũigane, reke kiugo gĩaku gĩtũtongorie, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Jehovah no hota wo Yore hinya moige Hallelujah Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Nibede hokera Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Nibede hokera Kiugo kiroiga Gutire mote Wambara Uthondeketo Igũrũ rĩakwa Ũkahotana Mũrũi mbara Ndũĩra mbareno Negeretie Negeretie
negeretie nenemetwo negeretie nenemetwo munene waita niwe ndihokera kwihokera mothe chama yaita tuhotagwo Ngai ugite na uge waku thu ingigoka na njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja munene waita niwe ndihokera negeretie nenemetwo negeretie nenemetwo negeretie nenemetwo munene waita niwe ndihokera negeretie nenemetwo negeretie nenemetwo negeretie nenemetwo munene waita niwe ndihokera kwihokera mothe chama yaita tuhotagwo Githiri Ngai ugaruranagia metha cia thũ ugacihũra igacingimanĩrwo nĩ nduma nene munene waita niwe ndihokera negeretie nenemetwo negeretie nenemetwo negeretie nenemetwo munene waita niwe ndihokera negeretie nenemetwo negeretie nenemetwo negeretie nenemetwo munene waita niwe ndihokera Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi. Nĩ rwĩmbo rwega rũinĩtwo nĩ Reverend Lecho. Ngai witu amũrathime mũno na mwĩke wega. Humbũria naniĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 5 na ndikwenda tũthome yothe, no nĩ ngwenda twambĩrĩrie kamũra-inĩ ga 12. Mathayo 5 twambĩrĩrie harĩa kamũra-inĩ ga 12 tũikũrũke ũguo nginya harĩa Roho wa Ngai egũtũteithia.
tugicoka kurikiriria kana gu summarize thiini wa Revelation 1 nigetha tuingire thiini wa Revelation 2 turikiririe Revelation 1 nigetha tuingire urutani-ini ucio ungi wa Revelation chapter 2. Ngwiciria ni twakinya thiini wa Matthew chapter 5 verse 12. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai tũkorwo twĩ hamwe na tũtige movement nyingĩ thĩinĩ wa kanitha. Atumia othe maikare thĩ, athuri maikare thĩ, youth ikare thĩ, ciana ikindĩrie kana ciana igĩthiĩ gwa Sunday school. Bwana asifiwe sana. No reke ikindĩrie haha andũ agima marĩ ũmũthĩ. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, kenai na mũcanjamũke tondũ igai rĩanyu nĩ rĩnene kũrĩa igũrũ. Kenai na mũcanjamũke tondũ igai rĩanyu nĩ rĩnene kũrĩa igũrũ. Bwana asifiwe sana. Maandĩko ma Ngai maratwarĩria ũhoro wa igai na gũtũũmĩrĩria na gũtwĩra tũkene na tũcanjamũke. Nĩ niĩ rĩrarĩria rĩandĩko rĩrĩ, ibuku rĩrĩ nĩ niĩ rĩrera, niwe rĩrarĩria, niwe rĩrera na rĩrakwĩra hamwe na nyũmba yaku. Bwana asifiwe sana. Kenai na mũcanjamũke tondũ igai rĩanyu nĩ rĩnene kũrĩa igũrũ. Bwana asifiwe sana. Igai rĩaku nĩ inene ũthamaki-inĩ wa Ngai. Igai rĩaku nĩ inene kũrĩa matu-inĩ twĩriragĩria gũthiĩ. Igai rĩaku nĩ inene kũrĩa igũrũ. Okorwo ndũroĩ, menya ũmũthĩ. Kiugo kĩa Ngai nĩ gĩtũkũmaga, nĩ gĩtũgũthũkagĩra, nĩ gĩtwaragĩria na mĩheehũ. Gũtirĩ njĩra gĩtageraga igĩgĩtwarĩria mũthenya na ũtukũ. No mũthenya wa ũmũthĩ rekia kĩeha thĩ ta nguo ndembũkangu. Ũikare ũĩ igai rĩrĩa ũigĩirwo kũrĩa matu-inĩ nĩ inene. Ndiũĩ kana we nĩ wĩharĩirie kũrĩgaya. Ũrenda atĩa mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ? Nĩ wĩharĩirie kũgaya igai rĩrĩ? Igai rĩrĩ inene ũũ rĩ, nĩ wĩharĩirie kũrĩgaya? Nĩ ndĩharĩirie kũgaya igai rĩrĩ? Tũrerirwo nĩ kiugo kĩa Ngai, tondũ kiugo kĩa Ngai ũrĩa kĩaria nĩguo kũrĩ. Nĩ ũndũ ũguo no taguo anabii arĩa marĩ mbere yanyu manyariragwo. Bwana asifiwe sana. Ndũkanamake nĩ kũnyarirwo. Ndũkanamake nĩ magerio marĩa magũkoraga. Ndũkanamake nĩ ũru ũrĩa wathagĩrĩrio igũrũ rĩaku. Ndũkanamake nĩ atumia arĩa arogi na athuri arĩa arogi arĩa makũnyariraga mũthenya na ũtukũ. Ndũkanamake nĩ arĩa makũnyariraga nginya meciria. Igai rĩakwa rĩrĩa njigĩirwo nĩ inene. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo maigĩtwo hau mekĩgeranio harĩwe, nigetha makũnyarire tu ngoro na makũnyarire meciria. Noguo anabii a Ngai a tene manyariragwo. Nĩ matoranirie, nĩ matoranirie. Na ingĩ ao rĩ, nginya atũmwo a Jesu Kristo rĩ, hakuhĩ othe rĩ,
matoranirie na uira wa tonua twao. Anyaririrwo mwena uyu ni muthamaki Meru, kanua gakoimbura na gakoiga Jesu ni muthamaki. Bwana asifiwe sana. Anyaririrwo mwena uyu ni Herode, kanua gakoimbura na gakoiga Jesu ni mwathani. Wanyaririrwo mwena uyu ni andu aria makwigi na aria magukuhiriirie muno, umbura na kanua gaku uge Jesu ni mwathani. Bwana asifiwe sana. Uira wa kanua gaku ni ugukuhotanira na ni ugutuma igai riri inene uyu rioke moko-ini maku no turo-ini waku. Mwathani arogocwo. No kiumbura ukiuga Jesu ni mwathani hari uria ui, ti ati ndui mathani, ti ati ndui kiugo kia Ngai, uroimbura tondu ni ui Jesu ni mwathani na maundu maria Ngai abataraga mwiri-ini uyu ni umoi mothe. Bwana asifiwe sana. Nidirakena na ngacanjamuka ndamenya igai riakwa riria njigeirwo kuria matu-ini ni inene. Nidirakena na ngacanjamuka ndamenya uhotani nguhotanira guku muhuro wa riua. Nithinekanagio nginya ni gitonga giaku, nithinekanagio nginya ni aria muciaranirwo nao, nithinekanagio nginya ni aria mwendanite nao, no ngoro yaku mirutire uira no miraririkana igai riakwa ti ria guku thi. Ona ndathinekanio ni aya, ona ndanyarirwo ni aya, ngoro yakwa horera. Ni kuri na kundu kungi njiriirwo igai, na igai riria njiriirwo matu-ini ni inene, ni riega na ni nyoroku, ni ithaka. Bwana asifiwe sana. Ni kuri mundu wiriragiria utenderuke ogwe unikange maguru nigetha ndukaroke wira hau urokaga. Ni kuri mundu wiriragiria agukurumanie utige kuonekana na utige kumenyeka nigetha ritwa riaku rithire, uikare ukurumanĩtie ũguo, no tiga kũmaka tondu igai riaku riria uigĩirwo nĩ rĩega na nĩ ithaka na nĩ inene na niwe wĩrĩirwo, na gĩkĩ nĩ kĩĩranĩro kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Anabii arĩa marĩ mbere itũ nĩ manyaririrwo, angĩ makĩrugwo na nyũngũ, angĩ magĩatũrwo na thoo, angĩ magĩikio marima-inĩ ma maya Jeremia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Angĩ magĩikio marima-inĩ ma mĩrũthi, no nĩ mahotanĩirwo nĩ Ngai ũrĩa wametĩte, Ngai ũrĩa mathurĩte na Ngai ũrĩa mamũrĩte. Nĩ maigagĩrĩrwo mũcere metha-inĩ, ũkarema kũrĩka nĩ kũhiũhĩrwo nĩ maũndũ, no igũrũ rĩkĩmatoranĩria. Onawe wanaigĩrĩrwo maĩ ma kũnyua ũkamarora ũguo ũkarigwo maĩ nĩkĩ, na ũĩ maĩ matirĩ mĩnyuĩre. Wanateng'eranio nawe, wanagariũranwo nawe, no menya igai rĩaku rĩrĩa ũigĩirwo matu-inĩ nĩ inene. Bwana asifiwe sana. Wanoigĩrĩrio, wanokĩrĩrwo, wanorotwo na wanerwo maũndũ maingĩ, no ngoro yaku hwa-inĩ wa ũmũthĩ nĩ menye nĩ kũrĩ ũthamaki ũrakuona ũgakena. Thĩinĩ kĩrakara nĩwe, nĩ kũrĩ mũthamaki ũrakuona agakena. Ũrĩa nĩ mũnabii wakwa, ĩrĩa nĩ ndungata yakwa na nĩ gũtorania. Nĩ kũrĩ mũndũ ũrakuona akaira ngoro na akaigua nginya tangĩtahĩka na akambĩrĩria gweka. Tigana nake, enda gũtahĩka nĩ atahĩke, enda gũkua nĩ akue. Igũrũ nĩ kũrĩ mũndũ ũrakuona agakenio nĩwe, na igai rĩaku no akũigĩire. Aya makĩirio ngoro nĩwe, nĩ kũrĩ ũngĩ ũrakena akũnyitĩire kĩndũ kĩega, etereire ũtorie akũnengere igai rĩaku. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ marakuona makaigua ta mangĩthira, nĩ kũrĩ marakuona makaigua ta mangĩkũninanio rĩmwe magwatũranio ũguo na gatagatĩ,
nĩ kũirio ngoro nĩwe. No ririkana hena igai ũigĩirwo ũthamaki-inĩ wa Ngai, na igai rĩrĩa ũigĩirwo nĩ inene. Ndũkende kwendwo nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, wĩrirĩrie kwendwo nĩ Ngai ũrĩa ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ andũ magũcukaga njukũ cia honoki, njukũ cia honoki cukanagwo nĩ mĩromo ĩhiũragio. Ũcio mũnene wa iroto, ũcio mũrutani, ũyũ nĩoka. Ona kanitha-inĩ icukanagwo guo, andũ nĩ kũhoya marahoya mũka wa pastor akinya, senena akinya, mũroti wa muoni wa maũndũ akinya, ũyũ mũinithia eciragia gũtingĩinithia tarĩ kuo. Njukũ cia honoki nĩ njũĩ mwana korwo nacio. Bwana asifiwe sana. Ona nĩ njũĩ wanagererio njukũ-inĩ icio. Tiga kũmaka. Igai rĩrĩa ũigĩirwo nĩ inene kũrĩa ũthamaki-inĩ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ũguo kena na ũcanjamũke tondũ igai rĩaku nĩ rĩnene kũrĩa igũrũ. Kena na ũcanjamũke tondũ kĩrĩa ũigĩirwo nĩ kĩnene. Mwathani arogocwo. Ũyũ ũrĩa thomaga ibuku rĩa waraka, ũyũ nĩ akinya. Ũyũ nake ũyũ nĩwe wathomete Sunday ibuku rĩa Injiri. Atondoirire ndoĩ gũthoma Gĩkũyũ na nĩguo etuaga mũthomu nĩ akinya. Tiga kũmaka, ũramakio nĩkĩ? Nĩ kũrĩ ũngĩ ũrakuona akona ndungata yake, akona mũndũ mwĩnyihia, na agakwĩra nĩ kũrĩ na igai akũigĩire. Tiga kũmakio nĩ andũ, tiga kũmakio nĩ andũ arĩa mendaga gũgũthinĩkania, tiga kũmakio nĩ andũ arĩa mendaga gũkũbacania. Nĩ kũrĩ na igai rĩrĩa njigĩirwo kũrĩa ũthamaki-inĩ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ na igai ũigĩirwo, tigana nacio maragũcuka, njukũ cia honoki cia kũhiũria kĩrĩa. Tiga kũmaka. Haleluya. Nĩ kũrĩ na kĩndũ ũigĩirwo kĩnene mũno, na ndũgũtunywo nĩ mũndũ, na gũtirĩ mũndũ gũgũtunya igai rĩrĩ tondũ nĩ rĩnene kũrĩa igũrũ na nĩ rĩaku. Ũguo nĩ rĩakwa rĩrĩ njigĩirwo. Ũrakĩmakio nĩ andũ nĩkĩ? Ũramakio nĩ arata nĩkĩ? Ũraguoyohio nĩkĩ? Ndũmenye igai rĩrĩa ũigĩirwo nĩ inene ũthamaki-inĩ wa Ngai. Ndũmenye igai rĩrĩa ũigĩirwo nĩ inene. No menye atĩrĩrĩ, njukũ ici nocio anabii a Ngai a tene macukagwo. Rũmena rũrũ no ruo anabii a Ngai a tene mamenetwo naruo. Mwathani arogocwo. Nĩ ngenaga nĩ mũtumia ũrĩa woigire makĩre mũrũ wa ithe witũ Elijah kanyũmba. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ngenaga nĩ mũtumia ũrĩa waheire mũndũ ũcio wa Ngai kamũgate. Ũmũthĩ ũyũ no ũthinĩkanirio ũkue nĩ ng'aragu, tondũ kũrĩ andũ marenda kũinamania kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku, kũrĩ andũ marenda kũinamania ũtungata ũcio wĩ thĩinĩ waku, kũrĩ andũ marenda ndũkaiguĩke na ndũkamenyekane, makũhumbĩrĩte na maragara na mahuti ma mĩthemba yothe, marona ta ũngĩtuĩka thumu. Haleluya. No nĩ kũrĩ na ũngĩ ũrakũrũthĩrĩria akona ũyũ mũndũ wakwa haha, atĩ egũthekagĩrĩrwo nĩ athamaki, atĩ egũthekagĩrĩrwo nĩa, nĩ aramenya kĩrĩa ndĩmũigĩire hihi. Bwana asifiwe sana. Ndũtige kũrwo nĩ hinya mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ndũtige kwaga thayũ. Ndũtungate Ngai wĩna gĩkeno, ndũtungate Ngai wĩkeneire, tondũ thamaki wa Ngai nĩ witũ. By the way, korwo ũneagwo mũndũ agae, niĩ ta niĩ ndingĩgaĩrwo. Korwo nĩ niĩ neagwo ngae, toko ndingĩkũgaĩra, toko ndingĩkũgaĩra. Bwana asifiwe sana. No menya ũragaywo nĩ ithe Ngai, Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. Nĩwe ũtũigĩire, ũtatũ mũtheru nĩguo tũigĩire igai nene kũrĩa igũrũ. Nĩ ũndũ ũguo no taguo anabii arĩa marĩ mbere yanyu manyariragwo. Koreciria kuga Jesu nĩ mwathani nĩ thayũ. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai akiuga kiugo kanua-inĩ gake, kuma kanua-inĩ gake,
niĩ ndiũkĩte kũrehe thayũ thĩ. Mwathani arogocwo mũno. Njũkĩte gũikia mwaki thĩ. Nĩ mwaki njũkĩte gũikia. Ũndũ ũrĩa ngĩetereire ũkĩrĩ ũrĩkũ? Na nĩ ũrĩkĩtie gwakio. Wenda gũtũũra umĩtwo thutha nĩ andũ, nĩ ũgũkarario. Kwanja ũgũkarario nĩ mũndũ ũmwe wa nyũmba yaku na ndũrĩ ũndũ ũgwĩka. Nĩ ũgũkarario nĩgetha kiugo kĩhinge. Atĩ mũthuri agakorwo na aria 5, atĩ erĩ makararia 3 na 3 makararia 2. Ũgũkarario nginya nĩ mũtumia waku, ũgũkarario nginya nĩ mũthuri waku nĩgetha kiugo kĩhinge. Kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ ũrĩa ũkũhingithio rathi ũyũ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arokũiguĩrĩra tha na arojiguĩrĩra tha, na tũmenye atĩrĩrĩ, Bwana asifiwe sana, atĩ tũkenda na tũcanjamũke tondũ igai ritũ nĩ rĩnene kũrĩa igũrũ. Nĩ ũndũ ũguo no taguo anabii arĩa marĩ mbere yanyu manyariragwo. Mwathani arogocwo. Nĩ twaiguanĩra mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Nĩ twanyitanĩra ũkindĩrie wega kiugo-inĩ kĩa Ngai tondũ hena igai ũigĩirwo kũrĩa matu-inĩ. Na nĩrĩo rĩrateng'eranio narĩo ũinamanio rakare ume kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ikara wĩkeneire. We thaa icio na ndũkagĩe na ũndũ wa kũreka ngoro yaku ĩ-accommodate marakara. Ndũkagĩe na ũndũ wa gũtũma mwĩrĩ ũyũ waku thiginage nĩ kũrakara. Atĩ nginya ũinainage haha ritho nĩ ũrĩa ũrakarire. We nĩ kwenda mainainaga nginya iniũrũ. Ũkona iniũrũ kakakakakaka. Nĩkĩ nĩ kũrakara? No. Nĩ kũrakara nĩ andũ aya. Tiga thĩna, wacha stress. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩ gwĩka kĩũndũ ũremwo nĩ kumũkania kwaria. Tiga kũmaka. Ndũkagĩe na ngoro ya kũ-accommodate marakara thĩinĩ waku tondũ nĩ kũgĩrwo ĩragĩrwo ĩno ngoro. Mwathani arogocwo. Saitani arenda ũrĩrwo nĩ igai rĩaku. Bwana asifiwe sana. Ona wathinĩkanio na wekania atĩ tiga kũrakara, ikara wĩkeneire. Thiri ya kwaga kũrakara nĩ kwaga kũrakara. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ gwethwo ũrethwo okorwo ndũĩ. Na rĩrĩa ndĩramenyire ngoro ĩno nĩ yethagwo na marakara, ndĩraga wow, honokia Mwathani. Nĩgetha ona ndethwo na marakara ngoro yakwa ĩgaikara ĩkenete, ngamenya igai rĩakwa rĩrĩa njigĩirwo nĩ inene. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Haleluya. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 12. Sorry, ga 13. Nĩ inyuĩ cumbĩ wa thĩ. Tareke ngwĩre. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ mũndũ ũrona ũhana igata. Nĩ kũrĩ mũndũ ũrona ũhana itunda rĩrĩa rĩtagwo irimao. No wĩtĩkie igai rĩrĩa ũigĩirwo nĩ inene rĩrakuona ũhana cumbĩ wa thĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie na Ngai nĩ atũhotanĩre. Niĩ ndĩ cumbĩ wa thĩ. Haiya. Wow. Ũguo na batiĩ gũkorwo ndĩ mũcamo mwega thĩinĩ wa mũhuro wa riũa. Batiĩ gũkorwo ndĩ mũcamo mwega thĩinĩ wa kĩrĩndĩ gĩkĩ. Ndigĩtigane na mang'ũrĩ na marakara. Bwana asifiwe sana. Yes. Ona werwo wĩ kĩndũ hatarĩ rĩ, ndũigue ũiganĩire, ũkamenyaga we wĩ kĩndũ harĩ, tondũ igai rĩrĩa ũigĩirwo nĩ inene kũrĩa matu-inĩ na nĩ rĩakwa. Rĩu igai nĩ rĩakwa na ndwĩndunyũkithia. Atĩ nĩ inyuĩ cumbĩ wa thĩ. No rĩrĩ, cumbĩ ũngĩkorwo ũthirĩte mũcamo waguo rĩ, wacoka gũcamithio ta cumbĩ nakĩ? Hĩ? Ndũrĩ bata ona wakĩ, no gũteo ũteo na ũrangwo nĩ andũ. Mwathani arogocwo. Andũ aya marenda wage mũcamo wa kwĩyoera igai rĩaku. Igai nene rĩrĩa ũigĩirwo nĩ baba. Marenda wage mũcamo nĩ tondũ marenda ũteo ta maragara. Nĩgetha ũthiĩ ũrangĩtwo nĩ makinya ma andũ. We!
niĩ nĩ ndarega gũtuĩka kapeti ya andũ atĩ mũgongo wakwa ndathinĩkanio nĩ andũ ndakoma ũguo atĩ nĩguo andũ maroka magerete igũrũ. Hiyo nimekataa, tondũ nĩmenyete mũcamo wa kiugo kĩa Ngai, nĩmenyete mũcamo wa Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ na Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Mwathani arogocwo. Andũ angĩ makũrakaragia magagũthinĩkania nĩgetha ũtuĩke kapeti yao ya kũgerera igũrũ, kana gũkĩrangwo nĩ andũ nĩ atĩa. Mwathani arogocwo. Ũtuĩke kapeti ũyũ tũramũthinĩkaniria arathira, rĩu tũrathiĩ tũmũgerete igũrũ. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tamaka nĩ wona ũguo hana, nĩ wona ũguo tariĩ, ta wĩrore. Nĩ weyona tamaka wĩ mũthaka na wĩ mũcamo mwega ũthamaki-inĩ wa Ngai, na wĩ mũndũ wa bata ũthamaki-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũrĩ mũcamo, na mũcamo ũyũ ũrĩ no wage gũkenia andũ aingĩ, no ũkenie ũrĩa wagwĩtire. Ndĩrarĩkirie kũmenya ti andũ othe marĩaga cumbĩ. Rĩrĩa ndĩrarĩkirie kũmenya ti andũ othe marĩaga cumbĩ rĩ, ona akorwo ndĩ cumbĩ wa thĩ rĩ, ũguo ti andũ othe mekũnyenda. Amen. Ti andũ othe mekũnjiũkia. Na ndĩrabatara kwendwo nĩ mũndũ, ndĩrabatara nĩ kwendwo nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndũrabatara kwendwo nĩ andũ, ũrabatara kwendwo nĩ Ngai, tondũ nĩwe ũkũigĩire kĩndũ kĩega. Bwana asifiwe sana. Niĩ rĩrĩa ndĩramenyire ndĩ cumbĩ, na ndĩramenya ndũrĩagwo nĩ andũ othe, nĩ kũrĩ andũ ahingĩre cumbĩ nĩ ndagĩtarĩ, nĩ kũrĩ mehingĩire. Haleluya. Ndĩramenya wow, to nginya nyendwo nĩ andũ othe, na to nginya ngeni andũ othe. Ũguo na to nginya andũ othe maigue ndĩ na cama, no to nginya andũ othe maigue ndĩ na mũcamo mwega, to nginya andũ othe maigue ũrĩa ndĩroiga kana mathikĩrĩrie ũrĩa ndĩrenda. Haleluya. Ndĩramenya kĩngĩtuĩke mũcamo kũrĩ ũrĩa wanjĩtire, onawe tuĩka mũcamo na ũgĩe na mũcamo mwega kũrĩ ũrĩa wagwĩtire na ũrĩa wagũthurire na agĩkwamũra. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ we wĩ cumbĩ wa thĩ. Ĩnĩ ũrĩ wamenya gũtirĩ mũndũ ũrĩaga cumbĩ akarũngũrĩrwo, no kũrĩ marakũrora ũguo makaira ngoro na makarũngũrĩrwo, no wĩ cumbĩ wa thĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ marakuona ũguo makaigua ta mangĩeka, ta mangĩtahĩka, no wĩ cumbĩ wa thĩ. Haleluya. Na nĩ kũrĩ na igai ũigĩirwo kũrĩa matu-inĩ, nĩ kũrĩ na igai njigĩirwo kũrĩa matu-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ atũteithie, ariũ na ithe witũ. Cumbĩ rakuona wĩ mũcamo, igũrũ rĩrakuona wĩ cumbĩ wa thĩ. Nĩ kũrĩ ũngĩ nake arakurora ũguo akaira ngoro nĩwe. Nĩ kũrĩ ũngĩ nake arakurora ũguo akarigwo woima nakũ. Nĩ kũrĩ ũngĩ nake arakurora ũguo akarigwo ũkagwa rĩ na ũgathira rĩ. Nĩ kũrĩ ũngĩ nake arakurora ũguo akarigwo rĩu we wĩta kĩ. Na nĩguo biũ arakurora ũkarigwo rĩu gĩkĩ nĩkĩ rĩu. Ũyũ rĩu nĩkĩ. Mũndũ wĩkĩraga kitenge kĩmwe kuma Jumatatũ nginya Monday. Mũndũ wĩkĩraga kitenge kĩmwe kuma Sunday nginya Sunday. Bwana asifiwe sana. Ũyũ mũndũ tacenjagia iratũ ũyũ rĩu nĩ ta kĩgĩkĩ. No igũrũ rĩrakuona wĩ na mũcamo mwega, rĩrakuona wĩ cumbĩ wa thĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩu nĩkĩ ũyũ tacenjagia style cia njuĩrĩ ũyũ wohaga mũcũndũ. Ũyũ ũramagwo mũcũndũ kuma Saturday nginya Saturday ĩrĩa ĩngĩ. Mũtumia ũtoĩ kwĩbanga, mũthuri ũtoĩ kwĩbanga. Ũcio arakuona ũguo. Reke thĩ ĩmenye we wĩ cumbĩ wa thĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ atũteithie. Tiga kũmakio nĩ ũrĩa andũ makuonaga, na ndũkaneke ũndũ ũkenie mũndũ. Niĩ hau kwanja nĩ ndũaga naho mũno. Ngai witũ nĩ atũteithie mũno. Ũyũ rĩu nũ ũgarũrĩte cati ĩgathira,
agarurite shati ino yake kara maita matatu kuma Tuesday nginya Tuesday ino ĩngĩ. Ũyũ nĩ mũndũ rĩu ũyũ. Igũrũ rĩrakuona wĩ cumbĩ wa thĩ. Haleluya. Thĩ ĩrakuona mũndũ taragarũra shati. Thĩ ĩrakuona mũndũ ũtarĩ na nguo cia magarũra merĩ. Nĩ igũrũ rĩragũconfirm wĩ cumbĩ wa thĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Reke maarie ũrĩa mekwaria. Reke moige ũrĩa mekuga. Rĩu ũyũ nake nĩ ũyũ ũgũka gũthũkia ikinya rĩa kanitha kwa yekĩina. Makĩrora mwena ũyũ aroraga mwena ũyũ. Makĩrũgarũga wĩikaraga thĩ tondũ ndoĩ ikinya, mũndũ ũtoĩ ikinya. Igũrũ rĩonaga mũndũ ũragoca Ngai. Igũrũ rĩonaga mũndũ ũratwarithania makinya. Ũrahĩtithania, we wĩ cumbĩ wa thĩ. Thĩ ĩkenaga hĩndĩ ĩyo ũrahĩtania ikinya tondũ ngoro yaku ĩragoca Mwathani. Bwana asifiwe sana. Nĩtũranyitanĩra andũ a Ngai, tamenya wĩ cumbĩ wa thĩ. Ũguo wĩ kĩndũ kĩa bata maitho-inĩ ma Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩnjũĩ wathinĩkanĩrio nĩ mamu wanyu nĩ kwaga kũhika. Ũthinĩkanĩtio nĩ famĩlĩ yanyu nĩ kwaga mwana. Haleluya. Ũthinĩkanĩtio nĩ kwaga mwana. Menya wĩ cumbĩ wa thĩ. Hakĩrĩ atumia marĩ ho mbere metagwo Sara. Na matuĩkire cumbĩ wa thĩ nginya ũmũthĩ. Tũratũmagwetaga. Hakĩrĩ atumia marĩ ho metagwo Hana. Mwathani arogocwo. Acio kwanja rĩ, we. Ũnabii ũrĩa tũkinyĩrĩire rĩ, nĩ wa cumbĩ wa thĩ na hanonekaga atarĩ mũndũ. Tiga kũmaka nĩ kĩnyũrũri kĩrĩa ũnyũrũragio nĩ mũiriguo nakĩo. Tiga kũmaka nĩ kĩnyũrũri kĩrĩa ũnyũrũragio nĩ mũthuriguo kana nĩ mũtumia waku nakĩo, kana nĩ mwana, kana nĩ andũ anyu. Tiga kũmaka. Arenda kũmenya wĩ cumbĩ wa thĩ. Takĩingĩre thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Ngai athome ũhoro wa Hana, athome ũhoro wa Sara, na athome ũhoro wa kũrĩa kwa mũciĩ kwa Manoa. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wĩ kĩndũ kĩa bata ũtũũro-inĩ waku. Wĩ mũndũ wa bata ũthamaki-inĩ ũyũ. Wĩ mũndũ wa bata o ũguo tariĩ o ũguo hana. Igũrũ rĩrona cumbĩ wao. Igũrũ rĩrona cumbĩ warĩo. No thĩ ĩrona mũndũ ũremereirwo. Bwana asifiwe sana. Kwa mũndũ gwĩtwo Zekaria kuonekaga mũndũ mũcerere nĩ gũciara na nĩ mũthĩnjĩri Ngai. Haleluya. Elizabeth gũcerithĩrio. No igũrũ rĩrona mũruti wa magongona, rĩrona cumbĩ wĩna mũcamo mwega thĩinĩ wa andũ. Elizabeth agĩthinĩkanio nĩ airu ake na andũ ao. Ona Zekaria akĩremwo nĩ kwaria gatagatĩ-inĩ ga thuri. Igũrũ rĩonaga ndungata ĩrutagĩra Jehova igongona rĩkamũkĩrĩka. No menye igongona rĩa mũndũ gwĩtwo Zekaria ndarĩaga kũgwĩrwo nĩ mũtĩ, mĩtĩ ĩgĩikio ũhoro-inĩ wa gũthiĩ gũcinĩra Jehova ũbumba. Mwathani arogocwo mũno. Ngwatanĩro-inĩ ĩyo mathiaga ya gũcinĩra Jehova ũbumba, ithe wa Johana akoragwo arĩ o mbere. No na kũrĩa nja andũ maramuona mũthuri thata. Na kũrĩa nja andũ marona mũtumia wahikire thata. Marona mũciĩ ũtarũgamĩte. Na kũrĩa andũ anja marona mũciĩ ũtarũgamĩte, mũciĩ ũtarĩ na gĩkindĩrio, mũciĩ ũtararĩrwo, mũciĩ ũtaroigwo ng'e, mũciĩ ũtarahũrwo raina, ciĩtagwo raina, mũciĩ ũtarekwo atĩ nabi tondũ hĩndĩ ĩyo gũtiĩ kĩrĩanga pampers. Rĩu nyonaga nĩ pampers ikoragwo kuo. Ithuĩ tũrĩa raina na animal David, ithuĩ tũrĩa kũrakũrũ. Aca ithuĩ tũrĩa tũrĩ thũ twĩna Stephen Mũguti. Mwathani arogocwo mũno.
kundu mutumia toi mukanda uria wohagwo wa kuoha nabi wa gucuria nabi mutumia toi mukanda uria raina cio cinyitagwo na pegi kahurura ikaribaribo ikoma narua uratwira atia riu we ni kiugo kiriku ungituhe iguru rirona Elizabeth cumbi wa thi rirona Zekaria muthinjiri Ngai munene cumbi wa thi watura hau. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondũ wĩ cumbi wa thĩ wĩ mũcamo na nĩ ũgũtuĩka marũa mega. Ngai arenda gũgũtua marũa make. Haleluya. No tũthiĩte wega. Cumbi ũyũ ũngĩthira mũcamo ũngĩingĩra waganu-inĩ. Waingĩra waganu-inĩ cumbi nĩ ũgũthira mũcamo. Mwathani arogocwo. Waingĩra mehia-inĩ cumbi nĩ ũgũthira mũcamo. Mwathani arogocwo. Nona nĩ mũndũ nĩ hĩndĩ arerutire kuoha pampa. Amĩohaga na thutha na mbere. Ini maũndũ mangĩona no magũthekie ũtarĩ na mĩtheko. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Leti ihinda rĩa gũtheka. Muguti nake na ihinda ndaratwĩra atĩ nĩ ohagwo na bĩ ya bini. Mabini macio mathire kũ? Bwana asifiwe sana. Nĩwe atiari managera ciana ngero mananyitanĩria ciana na bini ĩyo haha kanyama ũkaigua mwana akaya ũkaigua ũyũ ndenda kuohwo na bĩ wathũire na nĩwe mũthecire kwanja wewe warĩ mũru mũno. Ngai akũhonokia angĩkorwo nĩ wathecire kana kanyu. Bwana asifiwe sana. Atĩ cumbi ũngĩkorwo thirĩte mũcamo waguo rĩ wacoka gũcamithia ta cumbi nakĩ ndũrĩ bata ona wakĩ no gũteo ũteo na ũrangwo nĩ andũ. Amen. Ndũgetĩkĩre gũteo ũrangwo nĩ andũ wĩna mũcamo. We wĩna mũcamo wa kiugo kĩa Ngai. Wĩna mũcamo wa wega wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Wĩna mũcamo wa Roho Mũtheru. Atumia ayo na manyũrũrio ũmũthĩ ũyũ we nĩ atorania. Mwathani arogocwo. Ũguo ndũkeire na ndũkenyerare na ndũgateo. Ũguo ndũkoime mũcamo-inĩ wa kiugo kĩa Ngai. Ndũkoime wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo. Cumbi ũngĩaga mũcamo nĩ gũteo ũteagwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha na Ngai nĩ atũhonokie. Mwathani arogocwo. Nĩ wetĩkĩra ũhoro ũcio na ndũkariganĩrwo tũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Ndũkae gwĩciria kaĩ ũmũthĩ tũgarũrũkire. Ndĩrakwĩrire tũgũthiĩ ũguo nĩgetha ũgathiĩ ũkĩnyitaga. Ndũkae kũriganĩrwo harĩa ũrĩ. We wĩ mũndũ wa bata mũno maitho-inĩ ma Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. No ndũkage mũcamo. Bwana asifiwe sana. Kĩtĩheneria roiga atĩ nĩ andathimire na mwana magĩkira. Yes. Niĩ nĩnjũĩ kwĩ Ngai wĩkaga. No menya ndũkenyerare ũkĩnyerarwo nĩ andũ. Alafu ndũkanonie andũ maithori maku. Tini ndĩraga tondũ ndirĩ mwana. Ndũkanagerie kuonia kĩrĩndĩ maithori maku. Ndũkanagerie kuonia thũ maithori maku. Githiro na mahana matwaraga kĩgongona-inĩ. Agacoka oimĩra athiĩ matũgana Penina. Amũnyũrũria. Ndamũcokagĩria. Mwathani arogocwo. Korwo nĩ hana wa ũmũthĩ. Penina akorwo nĩwe wĩna twana ta tũtano ũguo hana akorwo atarĩ. Korwo nĩ hana wa rĩu. Angĩmũria kana nĩ twakũiriga. Tũkĩrĩ twakũiriga tũtũ. Ici akĩrĩ itingĩ. Ocio rĩu nĩ itingĩ ũraciarire rĩu cia kũiriga mũgũnda ũyũ.
angĩrumwo arore na hamwe ana rĩu tiega we ona makinyagwo kahora ona maga ciana rĩ makinyagwo kahora. Bwana asifiwe sana. Hana rĩu atangĩteithio nĩ Ngai rĩ ti aingĩ makoragwo marĩ ahonoku, no nĩ kũrĩ na hana honoku. Ũngĩrumwo gĩtĩa na ciana ciaku Mwathani arogocwo. Yes, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na ithe witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Agĩtuĩka cumbĩ wa thĩ ona ũmũthĩ. Hallelujah. Nĩ tũthiĩte wega. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 14 na reference itũ yambĩrĩirie 13:14. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ inyuĩ ũtheri wa thĩ. Niĩ rĩu ningĩ haha hangenagia mũno. Nĩ kũrĩ andũ marona ũhana nduma, marakuona makona kĩmũthuri kĩmũkora, mũtumia mũkora, mũirĩtu mũkora, mwanake mũkora, marakuona ũhana nduma. Tĩ nĩ ũrahonokire? Rĩu ũthiaga ũkuĩte Bible ũguo. Bwana asifiwe sana. Na igũrũ rĩrakuona nĩwe ũkuĩte tawa. Mwathani arogocwo. Igũrũ rĩrakuona nĩwe ũkuĩte tawa. Wa kũmũrĩkĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩone kĩ nduma-inĩ na kĩone kĩ waganu-inĩ, tondũ nĩwe ũtuĩtwo gĩtugĩ kĩmwe kĩa iria tũrathoma ũhoro wacio. Nĩwe ũtuĩtwo gĩtugĩ kĩmwe kĩa iria tũrathoma ũhoro wacio, tondũ we nĩwe kanitha wa ihinda rĩrĩ. Ndiĩ kana nĩ twanyitana. We nĩwe kanitha wa ihinda rĩrĩ. Nĩ kũrĩ mũndũ wa kũrũthĩrĩria akona ũhana nduma atĩ tondũ wĩ mũirũ. Nĩ kũrĩ mũndũ wa kũrũthĩrĩria akona ũhana thinacareti gĩtikuota. Nĩ kũrĩ mũndũ wa kũrũthĩrĩria akona ũhana ũguo. No igũrũ rĩrakuona wĩ mũkinyia wa ũtheri. Igũrũ rĩrakuona ũndũ ũngĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ niĩ ndĩrĩ ũtheri wa thĩ. Haiya. Na nĩguo numagwo. Ngĩragwo hana kũira. Ngĩragwo hana nduma. Nawe wanjĩta ũtheri wa thĩ. Ũndũ ũyũ nĩ wa kũgocerwo Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ andũ monaga wĩ kĩndũ kĩũru. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ andũ monaga ũhana ũguo no tatariĩ. No igũrũ rĩranyona ndĩrĩ ũtheri wa thĩ. Ũyũ Ngai no wa magegania. Igũrũ rĩranyona ndĩ gĩtugĩ kĩega gĩa gũcurio tawa, nĩgetha ũmũrĩkĩre andũ othe. Mwathani arogocwo. Igũrũ rĩranyona ndĩ gĩtugĩ kĩega gĩa gũcurio tawa harĩa igũrũ, mũrĩkĩre andũ othe ndĩmere Jesũ nĩ Mwathani. No thĩ na thũ ciaku irakuona ũhana ũguo we. Ndũkanamakio nĩ andũ arĩa monaga ũhana nduma. Ndũkanamakio nĩ andũ arĩa magũtuagĩra cira kuma rũci-inĩ, ranji na hwa-inĩ. Ĩkoragwo arĩ ndũci ya gũgũtuĩra cira. Nĩ kũrĩ mũndũ atagũtuĩrĩire cira ndangĩkoma, ũmenye ũguo. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ mũndũ atarĩtie ciaku njũru ndangĩona toro. Na rĩu handũ hage gũkomorwo nĩ toro rĩ, ti kaba gĩgũcuke nawe ũkorwo ũkĩmenya hena kĩndũ kĩega ũigĩirwo harĩa igũrũ. Mwathani arogocwo. Makuna ũhana kĩnyamũ kĩu gĩa kũmakia mboco ũrĩa mũgũnda. Gĩcikĩa kũrũ.
makorwo mona kimundu gitahana na gitatari na iguru ria kuruthiriria rega wao yuria mundu uri otheri witu uri tuhete wira uri tunengereirie wira wothe njeri uri tunengereirie wira wotungata. Bwana asifiwe sana. Yuria mwari wa ithe witu ni okira ni arahuka kuhumuka tu na kwinogora hanini iguru rigakena. Mundu witu ni arahuka ni twamenya thie wira witu ngoro yake ni theru. Bwana asifiwe sana. Ene waigua ati we uri utheri wa thi ati nie ndiri utheri wa thi no ni kuri andu marakorwo uguo makona uhana nduma makona uhana kimakia thia marakorwo uguo makarigwo kayutangirio ni muthu okorwo wi kimakia thia ugwe uthire. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Makuruthiria mwena ucio ngi makona ono githie nduri na walking style njega itondu kihana kimakia thia ona waingira mucio guo makororagwo makarigwo riu ta kigeke gioka no riu woka itura-ini tiga kumaka iguru rirakuona uri utheri wa thi. Bwana asifiwe sana. Iguru rirakuona uri utheri wa thi. Bwana asifiwe sana. Na kwaja tiko guo uringithanitio na matura maria mairige na matura maria maikaraga thamaki itura riakitwo. Haleluya. Take tuthome ni nyutheri wa thi itura riria riakitwo kirima iguru ritingihithika. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni aritha. Korwo ni Musa andu aitura muigaga uyu muthi uria tondoiraga ni akinya. Haleluya. Muthi uria tondoiraga ni oka we wangania mutungatiri wanyu haha njoria witagwo Musa uria tondoiraga uria roigire ati ndaramakio ni Firauni na niguo tondoirire. Tiga kumaka ai no igua haria wakitwo ndungihithika. Bwana asifiwe sana. Ndungihithika. Ndungihithika tondu uri utheri wa thi na wakitwo riri. Haleluya. Kirima iguru handu tangihithika hau niho igitwo. Uguo warugama king'ang'a-ini no nginya hinya wa Ngai ukonekana tondu the time warugama gatagati-ini kandu aria makiona mundu tondoiraga wega wa Ngai ugakuhorurukira utugi wa Ngai ugakuharurukira wambarariria andu moko makamukira kiria unengereirio ni Ngai tondu kiria wina kio gitingihithika. Bwana asifiwe sana. Ni ihinda riaku wimenya na witauku. Ni ihinda riaku wimenya na witauku. Ni ihinda riaku ikare wiiguite. Ni kuri andu makuiguagira magagutwira cira ukahia Monday na Tuesday na Wednesday we ugutura uhiaga. Ni kuri andu magutwirire cira uguo. Ona ni kuri andu magutwirire cira ugakua ri tondu gikuo kia andu ehia ri gikuagwo muthenya muna na muna na muna. Makona ni wokira. Haleluya. Haya megwetereire uthire ukambarariria tondu mwathani arogocwo tondu ndi utheri wa thi nie ndi utheri wa thi. Mwathani arogocwo megwetereire thinikane ugathii ucemete. Bwana asifiwe sana. Ukero ona turona ta kwi pastor woka pastor aya mekuo muroithe witu giukire winire andu karwimbo he kundu ndathiite ngerwo guo ngira andu ni ndinagira andu nyinagira Ngai na tondu ni mweteire kuinirwo ndikoina na ndiainire akire andu urainira ni nyinagira Ngai na ni kanitha munene
nä tuona pastor wokai na nä endete kå ina må no tå rwä mbo twä bainaga å kanyå rå rio å ngä aga kwä igua na kwä menya å kanja spirit ä yo nä gå kå ingä ra ngemera niä ndinagä ra andå å kä ra å tå inä re rwä mbo å kä ra å gä tå inä tå rwä mbo no menye mathaa nä mathiä te må no tondå ahunjia nä mwaragia må no ngemera ndinagä ra andå nyinagä ra Ngai å rä a må tå ra muoyo inyuä ndikå må inä ra ona må tagä kinyä te rebo-inä ya thamaki gå tuä ke nä ngå kä inä ra må thamaki na kwanja nä ndirikanaga kwarä mathiko ngemera ndikå ina na ndiainire nä må gambo å rä a oima mbere nä guo nå magä rä ra. Bwana asifiwe sana. Ndũkamake nĩ kũnyũrũrio kũrĩa ũranyũrũrio, tamaka wĩ ũtheri wa thĩ, tamaka wĩ ũtheri wa thĩ, na harĩa wĩigĩtwo ndũngĩhithĩka. Nĩkĩo na wakinya mbere yao marakuona makamenya na nĩ harĩ ũtheri woka, no tũgũtua tũtirawona na tũtigũtua nĩ ũtheri. Nĩtuona mwarĩ wa ithe witũ woka na gatarama na karingaringa, na rĩu andũ aya mokaga na tũringaringa sana sana mokaga rĩrĩa macereirwo tondũ wĩ mũgoci Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mwarĩ wa ithe witũ tũkwendaga ũke ũkĩrute ũira na ndũgakĩraihie, ndũkaraihie nĩ tũkũrĩkĩtie gĩthomo. Ngai witũ nĩ arĩ tha, ũgagĩũkĩra. Njĩtagwo Nancy Wanjikũ, na ndĩ mũira wa Kristo atĩ nĩ ahonokanagia. Kanitha ũgacoka upya, presence ya Ngai ĩkaharũrũka, mũndũ wanyu nĩ arũgama, ũkĩrai. Bwana asifiwe sana. Kũrĩ kũngĩ twathiĩte na Reverend haha Mũrang'a, gũtuĩka nĩ tũrona kũrĩ na hunjia ingĩ na rĩu aya matikwaria tondũ pastor witũ nĩ akinya, pastor wa warĩkia, Bishop Githiri oka nĩgetha tũhoithĩrie irio, ngĩmera cindwe nĩ aya matarutaga maitho magĩkoma. Tũkwendaga tu tondũ pastor witũ nĩ athiĩ rĩu ũkĩo, niĩ ndirĩ puppet, niĩ ndirĩ entertainer wa kũnyitĩrĩra igongona nĩgetha pastor wanyu oke. Hallelujah. Ndũkanetĩkĩre gũtuĩka entertainer. Mwathani arogocwo. Wĩmenye na wĩtaũkwo, ũmenye ũrĩ ũtheri wa thĩ, itũũra inene ithaka rĩtangĩhithĩka. Ona andũ mageria gũgũkunĩka, kũrĩ o ũndũ Ngai arĩka wa gũtĩithia ũtheri ũyũ, wa gũtĩithia cumbĩ ũyũ. Mwathani arogocwo. Nĩ andũ aingĩ metagwo magaconoka andũ-inĩ, ndũkanaconorwo nĩ andũ. Ndaimono ciendaga kũgũtha hunjia mũtwe kaka, kĩaingĩ ũkĩre tu tondũ nĩ manjĩta, o hau wanjonorera noho ngũgũcokeria ngwĩre apana, sitakuja, ndiĩkaga ũguo niĩ. Ona kũrĩ kũngĩ twathiĩte na Reverend Lecho, ona tũrona atĩrĩrĩ, gũkũ nĩ twĩna atungatĩri, no tũkũhe mwarĩ wa ithe witũ handũ ũkĩrĩa hunjia, ngĩmera kanitha wa Theophilus nĩ ũrĩ mũtaratara, ndangĩhunjia bishop wĩ gũkũ, na nĩ tondũ harĩ ha family hanini nĩ ndũraga. Mwathani arogocwo, tondũ ndĩramenya nĩ marakũnyarara, tondũ nĩ andũ a kĩhumo gĩaku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Itũũra rĩrĩ nĩ rĩega na nĩ ũtheri wa thĩ we, ũguo ndũkaneire, ndũkaneire na ndũkanenyarare. Kwĩira na kwĩnyarara na kwaga kwĩĩtĩkia nĩ kũnyararithia ũrĩa ũgũtuĩte ũtheri wa thĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũnyararithia ũrĩa ũgũtuĩte ũtheri wa thĩ. Nĩ kũrĩ kũngĩ twathire tũkĩenda kũrĩithio gĩathĩ kĩa hinya hĩndĩ ya mathiko, na mũtungatĩri ũcio akĩrumana mũno. Angĩ metuaga special, matingĩrĩanĩra na simba,
ni special ngimera ngai wakwa ti ngai waria kuo ni ngai waria me muoyo rumirira maandiko na ni rumirira maandiko ndikuri ona ndire muhutu we ni ndukundutithia magongona makwanyu ngimera ndire muhutu. Bwana asifiwe sana, amen. Utheri uria nengeretwo ni munene tiga gwitigira nikiwe wacha uoga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ mũiguana. Ngai witũ nĩ atwarana hamwe na ithuĩ. Menya we nĩwe ũtheri wa thĩ, ti acio. We nĩwe ũtheri wa thĩ, niĩ menya nĩ ũtheri wa thĩ. Na kwanja rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ ndĩ andũ nĩ ma notice. Yes, githĩ ndũkwendaga kũnjonora ngakwani ndire muhutu mutungatĩri iganĩra ndoka ndĩ muhutu nĩ ngũkwĩra ona Daudi okire na agĩtia nyũmba irio cia Mwathani. Ndoka ndĩ muhutu nĩ ngũkwĩra tiga kũmaka mũrũ ithe witũ. Nyũmba yawa nĩ ya ihoero, wĩmenye na wĩtaũkwo. Bwana asifiwe sana. Wikage maundu tondu ni uhatiriirio ni dini, ni uhatiriirio ni kanitha, ni uhatiriirio ni andu. Asa akiri ni utheri wa thi, si ni nini? Kwani wewe ni nini? Bwana asifiwe sana. Na kwaje itura riri riakitwo kirima iguru ritingihithika ona ungigeria kuhithania. Bwana asifiwe sana. Na nĩ tuonete tũmaũndũ, reke ngwĩrehe tũmaũndũ tuonaga twa matharau. Kwĩ mathiko mangĩ twathire na nĩ ndakanĩtio nĩ Reverend Lecho akĩnjĩra tondũ nĩ ũrathire macakaya mũrũ ithe witũ rĩ ko tangĩtiga gũthiĩ mathiko macio. Ngĩihũria ngĩhũthĩra kiugo kĩa Mũgĩkũyũ gĩa atumia gĩtĩkagio gĩeka atĩa? Kĩarara. Ndikahũthĩra ndai cia Mũgĩkũyũ rĩngĩ na thimo ciake. Bwana asifiwe sana. No igũrũ no rĩa ndũĩrĩire, igũrũ no rĩa hotanĩire. Twathiĩ mathiko-inĩ chairman ũrĩa warĩ kuo, ũrĩa warĩ mũtabania wa iruga akĩnyona arĩ wa kĩgongona kĩmwe kĩũĩkaine mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Akiuga rĩu rĩ nĩ kũrĩ tũbicopu na nĩ kũrĩ mabishop nĩ repo nĩ ikĩreka no tene atananyona ndekwaragia atĩ akĩmenya Githiri ũgũikio haha ta ihiga na niĩ nyumagia mũtwe kũndũ guothe no menye nĩ kũndũ kwĩna ihũrũrũka nĩ kũndũ tangĩhota gũteng'era ũngĩteng'erio. Ngĩũmia mũtwe piũ ũrĩa wa Githiri ngĩũmia piũ. Akĩrĩkia kwaria ngira Ngai nĩ ngũkanĩtio no ndekerai to nĩ njirire mũgambo wa mũnabii. No rĩrĩ wĩgocithie tondũ ndĩ gũkũ na kwarĩ atungatĩri aingĩ mũno. Ngĩigua igũrũ nĩ rĩaharũrũkĩra na ngĩgĩo nĩ tha ngĩmenya kũrĩ ũndũ Ngai arĩka. Rĩu nĩ kwamba kũhera mehia ma gũkararia mũnabii nĩgetha igũrũ rĩgwe. Ndũkanaire mutumia waku ndungata kana muthuri waku ndungata, ndukanamũire na ndukanakararie. Mundu nĩ endaga gũtuĩria maũndũ mothe. Mwathani arogocwo. Bishop ũrĩa wakĩrĩ kuo kĩgathĩrĩrio acio angĩ ona mokĩte thutha wake nĩ mũndũ senior, honorable, right reverend, mighty man of Inde chairman cio araria ndorete bishop witũ nĩwe mũnene gũkũ Kenya. Nginya andũ othe makĩmenya ona ini arĩa othe marĩ kuo makiuga ũcio nĩ Githiri werekerwo. Ũmwe akiuga oi Ngai hotanĩra ndungata ĩno yaku.
riu ni kiarorio ni itura rirenda kuhithwo no ritingihithika ni utheri urenda gukunikwo ndungikunikika ndagika iyo ri gukiuga kurikirire ri muiritu ugwaga kibaba ri akigwa hau mbere ya kigongona atungatirire makiru ni eka wega ni kugwa mwiguku tondu aturite agwaga maita matatu muthenya riu atigia mangi meri agwite riri rimwe magiukira makiambiriria guthiururuka na Bible akihoerwo ndarokira mundu umwe wale twathiite mathiko kwa akimera atiriri tigai kwigia kwina ndungata ya Ngai ikuhotana na wira uyu irute na wira uyu thire ita Archbishop Githiri ngimenya mwathani ne weka no kakogocithia kwigocithia wionanie na wohore muiritu uyu. Bwana asifiwe sana. Ngai akindeithia na akihotithia na akihe uhoti. Bwana asifiwe sana. Ngithie ngimunyita guoko ukira mwari wa ithe witu na ndukagwa ringi thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru na ni ndamunyita uguo okira andora ndamurathima. Haleluya. We no urugamirire ngiinuka makiuga amen ngimera hinga maitho tuga ithe witu ri iguru makihinga maitho theru nginya hujia ria die ndacoka kuo. Bwana asifiwe sana. Tondu ndoni amatigitie ri kuoya mahiga tondu ndacambithia ni ndahurithio nene wao kirio hetwo ni Ngai gitingihithika. Hinya uria hetwo ni Ngai ndungihithika. Mwathani arogocwo magitigwo makiuga haiya anga kuria hunjia na tumihunjia riu ningi maundu makigarura. Bwana asifiwe sana. Makijetha mahe gatheri karia ka mathiko-ini ri ndari haha keno njokete ihenya ni thimu ndahuragirwo muroire itu tukwendaga wingire kuria hunjia mari meko na ni ndi haha keno ndorete thika ngeinuka wa ni kuma gatheri ka hunjia na mutina kinjira andu a Ngai. Bwana asifiwe sana. We niwe utheri wa thi tiga gwitikira kiria githini waku kinyararo tiga guconorithia Ngai ni tondu wa guoya. Ngai witu ni atuhotanire. Salume nyamburo hone thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai witu ni aritha. Bwana asifiwe sana. Itura riria riakitwo kirima iguru ritingihithika. Wakorwo wakitwo na mithingi ya Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru kiria githini waku gitiehithika. Thino no nginya rimenya ni hari utheri ni hari tawa waki utheri ni kwagia nduma na gwambiriria kuguciriria andu a Ngai makingira gotha makine wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tiga kuhitha kiria githini waku tiga kuhitha honokio waku. Maandiko maroiga thiini wa verse 15 ningi andu matiakagia tawa na macoke kukunikiria na irebe. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai witu ni aritha. Ningenaga tondu family yo ni macokire magioka makinjetha makinjira Ngai akurathime. Mwana witu riu ni anina mieri 5 atari agwa ngimerona ndakagwa ringi ona ndakagwa ringi. Bwana asifiwe sana. Nituranyitanira andu a Ngai. Ningi andu matiakagia tawa na macoke kukunikiria na irebe no kuiga mauigaga iguru handu haguo niguo ugatherera andu othe aria mari nyumba. Kiheo giaku na kiageria gukunikwo gitingikunikika.
utungata waku no ngegeria gukunikwo ndungikunikika. Ungikorwo ni wakitie tawa uyu wega, ona wageria gukunikwo na marebe ma cuma ndungikunikika. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩra tha. Menya ũtheri ũcio ndwĩhithĩka. Ũhonokio ũcio wĩ thĩinĩ waku tiga kũũhitha na ndũkareke ũhithĩke. Tiga kũmakio nĩ ũrĩa anene aku maroiga, tiga kũmakio nĩ arĩa mũrutaga wĩra ũrĩa maroiga. Nĩ kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku na ndũkanetigĩre. Igũrũ ũngĩaga guoya igũrũ rĩkoragwo rĩkwarĩrĩirie mbere. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ na nĩ arĩ hinya mũingĩ. Na Ngai witũ nĩ arĩ ũhotani. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ke twambe tũheo rwĩmbo nĩgetha tũrĩkĩrĩrie kamũra-inĩ ka 15 na 16 nĩ deliverance ya kũguũrĩrio. God bless you. Tũheo rwĩmbo rumwe rwa Reverend Rachel Jose. Kigathera
wĩhoke wĩmũgarũrania nĩũgarũrĩte wewe mũcenjia nĩũcenjetie wewe mũthambia nĩũthambĩtie kĩrĩa kĩrarĩ gĩko gĩgathera wĩmũgarũrania nĩũgarũrĩte wewe mũcenjia nĩũcenjetie wewe mũthambia nĩũthambĩtie kĩrĩa kĩrarĩ gĩko gĩgathera. Haleluya. Wĩ mũgarũrania, Ngai nĩakũgarũranie na niĩ angarũranie, tweherie guoya thĩinĩ witũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ inyuĩ ũtheri wa thĩ, itũũra rĩrĩa rĩakĩtwo kĩrĩma igũrũ rĩtingĩhithĩka. Sawa sawa. Ningĩ andũ matiakagia tawa na macoke kũũkunĩkĩria na irebe, no kũiga mauigaga igũrũ handũ haguo, naguo ũgatherera andũ othe marĩ nyũmba. Bwana asifiwe sana. Kamũra-inĩ ga 16 nĩgetha tũrĩkie tume reference-inĩ ĩyo ya kũguũrĩrio. Ũguo noguo na inyuĩ, tathikĩrĩria, ũtheri wanyu ũtheragĩre andũ, nĩguo mone ciĩko cianyu njega na magocage ithe wanyu ũrĩa wĩ igũrũ. Nĩ ũgwĩtĩkĩra ũguo? Ngai no agocerwo indo-inĩ iria kũhete? Ngai no agocerwo kĩheo-inĩ kĩrĩa kũhete? Ngai ũyũ nĩ ekũgocerwo ũhonokio-inĩ ũrĩa tũhonoketie na ũrĩa tũhonokete? Bwana asifiwe sana. Reke ũtheri waku ũtheragĩre andũ, reke ũhonokio ũcio waku ũmenyekane nĩ andũ, reke Ngai ũrĩa wendete atũgĩrio nĩ andũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũgũtuĩka ũtheri mwega, nĩ ũtuĩte matua ma gwĩtĩkĩra ũtheri ũyũ ũtheragĩre andũ na ciĩko ciaku njega na magocage ithe witũ ũrĩa ũrĩ igũrũ nĩ tondũ waku. Ngai witũ arotũhonokia, Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. O ũguo noguo na inyuĩ, rekei ũtheri wanyu ũtheragĩre andũ, rekei ũhonokio ũrĩa tũhonokete ũkinyĩrĩre kĩrĩndĩ. Tũmere Jesũ nĩ Mwathani. Ciĩko ciaku njega reke ituĩke kĩhunjio, na nĩgetha andũ makuona makagocaga ithe witũ nĩ tondũ wa ciĩko ciaku njega. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũiguagĩra wĩra ũyũ wa Ngai kĩeha? Ũrĩ ũmwe wa kũbacania wĩra wa Ngai kana ũrĩ ũmwe wa kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai? Ciĩko ciaku nĩ njega wĩra-inĩ ũyũ wa Ngai? Ngai nĩ agũteithie mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Hĩndĩ ĩmwe mũtumia ũmwe okire kũrĩa njatha-inĩ agĩũka na title deed ciarĩ nyingĩ mũno, ciarĩ hakuhĩ 28, tondũ na kĩrĩa ndirikanaga nĩ atĩ ciatigĩtie igĩrĩ ihinge 30, ũguo ndwarutithania nĩ menyaga ciarĩ 28. Akĩnjĩra nĩ wona title deeds itirĩ ũndũ cindeithagia, itirĩ ũndũ cinjĩkagĩra, na title deed ĩrĩa yarĩ na mũgũnda mũnyinyi yarĩ na mũgũnda ĩka 5, ũcio ũngĩ nĩ ĩka 10, ĩka 20, ĩka 30, gũkũ kũndũ kũingĩ. Mũgũnda ĩno baba nĩ gũtunyana atunyanĩte,
ndionaga ta mĩonete na njĩra njega. Mĩgũnda ĩno yothe tũngĩgeria kwendia, mũgũri ũkaga na ũgatigĩrĩra mwathiĩ nake bengi kũruta deposit, agakwĩra botige hanini, ndũkamuona rĩngĩ. Mwathani arogocwo. Akĩnjĩra nĩ ruo rũnene tondũ na ingĩenda gwĩteithia kana gũteithia ciana ciakwa kana ciana citũ ndingĩhota, nĩ niĩ mũkũrũ gwitũ. Na tũciarĩtwo tũrĩ airĩtu atheri, tũrĩ airĩtu ana. No ithuothe na twĩna mĩgũnda ĩno yothe nĩ nguo tũhũraga. Nĩ kũrĩmia tũrĩmagia mabuti. Mwathani arogocwo. Tũtingĩona gĩa kũrĩa tũtahũrĩire mũndũ nguo. Ngai witũ nĩ atũteithie. Ũmenye atĩ indo icio no ciage gũtuĩka ũtheri wa thĩ. Ploti ĩyo yaku no yage gũtuĩka ũtheri wa thĩ. Mũgũnda ũcio waku ndũngĩtuĩka ũtheri. Ngoro yaku nĩwe ĩrabatarania ĩtuĩke ũtheri wa thĩ. Mwathani arogocwo. Indo ici nĩ irahĩngĩca andũ na ikoha andũ. Bwana asifiwe sana. Ndũkohwo meciria nĩ irio cia kũrĩa. Ndũkohwo meciria nĩ nguo cia kwĩhumba. Mwathani arogocwo. Ndũkohwo meciria nĩ kĩrĩa wĩna kĩo guoko. Ndũkae kwĩgũtha gĩthũri nĩ ploti ĩyo yaku. Ndũkae kwĩgũtha gĩthũri nĩ nyũmba ĩyo yaku. We nĩwe ũrabatarania ũtuĩke ũtheri wa thĩ tondũ ũramĩtiga gũkũ. Ĩyo ti ũtheri wa thĩ. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ũguo noguo na inyuĩ rekei ũtheri wanyu ũtheragĩre andũ. Tiga gwĩka maũndũ ma ungumania. Nĩguo mone ciĩko cianyu njega na magocaga ithe wanyu ũrĩa wĩ igũrũ. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ na nĩ arĩ ũtugi mũnene. Bwana asifiwe sana. Ngwĩciria nĩ twanyita wega na nĩ tũthiĩte wega. Nigetha tũrĩkie humbũria na niĩ thĩinĩ wa kũguũrĩria ĩmwe kamũra-inĩ ga 20. Kũguũrĩria ĩmwe mũra-inĩ wa 20. No ndinoiga nĩ twahinga chapter ĩyo. Na ũhoro wĩ kĩriga kĩu kĩa njata mũgwanja icio wona guoko gwakwa kwa ũrĩo nĩ kĩa mĩtĩ ĩyo mũgwanja ya thahabu ya kũhangĩrwo matawa. Njata icio mũgwanja nĩcio araika a makanitha marĩa mũgwanja. Nayo mĩtĩ ĩyo mũgwanja ya kũhangĩrwo matawa nĩyo makanitha mũgwanja. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ atũteithie mũno. Ngai witũ nĩ atũririkane mũno. Tũrĩ kanitha wa Ngai, tũtuĩke ũtheri mwega. Tondũ we nĩwe kanitha ũrĩa ũthurĩtwo no kamũrwo ihinda-inĩ rĩrĩ. Nĩwe ũthurĩtwo no kamũrwo ihinda rĩrĩ. Nĩgetha ũtuĩke ũtheri wa gũtherera andũ othe. Nĩgetha ũtuĩke gĩtugĩ kĩega gĩa gũcurio tawa. Nĩgetha ũtuĩke kanitha mwega wĩna riri wa mahinda marĩa tũrĩ. Nĩgetha ũtuĩke kĩgongona kĩega kĩna thayũ na kĩna gĩkeno kĩa Ngai. Nĩgetha ũtorania wa Ngai witũ wonekane. We nĩwe gĩtugĩ kĩrĩa gĩthurĩtwo ihinda-inĩ rĩrĩ. We nĩwe ũtheri ũrĩa ũgũtherera andũ mahinda-inĩ marĩa tũrĩ. We nĩwe tawa ũrĩa ũgũcurio gĩtugĩ-inĩ kũrĩa kwĩ nduma ndume thire. We nĩwe ũthurĩtwo wĩna mũcamo kiugo-inĩ kĩa Ngai. Nĩwe ũthurĩtwo wĩna ũtheri wa gũtherera kanitha wa Ngai na gũtherera andũ a Ngai. Na ciĩko ciaku njega nĩ ikũgucĩrĩria andũ aingĩ ũthamaki-inĩ ũyũ na matigane na mehia na mawaganu mao. Ariũ na arĩ a ithe witũ. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe na rekei tũtuĩke ũtheri wa thĩ.
rekei tutuike kindu kina mucamo wira-ini wa Ngai, rekei tutuike kindu kina mucamo utungata-ini uyu. Menyerera ndukae guteo ni tondu wa guthira mucamo. Mucamo ni roho mutheru wa Ngai tondu ndacenjagia na ndagarurukaga. Utugi wa Ngai urogia iguru rianyu na thayo wa Ngai witu urogia iguru rianyu. Ngai witu urotuhitha no turirikane. Ngai witu urotutongoria maundu-ini mothe. Ngai witu ndukae kuriganirwo ni ithuĩ. Ni tukurikia wira uyu, ni tukuruta wira uyu, ni twetikira gutuika utheri wa thi, ni twetikira gutuika cumbi wa thi. Ithuĩ ni twatua matua mega na marumu twiga tutiguthira mucamo thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Tutiguthira mucamo. Ithuĩ ni ithuĩ tugutuika utheri wa thi. Ithuĩ ni ithuĩ tugutuika itura riri riakitwo kirima iguru handu ritangihithika, nigetha twaririe andu uhoro wa ngoga yaku, twaririe andu uhoro wa kiugo giaku thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai tuhotithie kurugama wega ona kuria twanageria gukunikwo, ona kuria twanageria kuhithwo, ona kuria twanageria kung'auranio, ona kuninwo. Jehova wanatuhanda na wanaturugamia, ritwa riaku rirotugira. Twanageria guthinikanio ngoro ici nigetha turemwo ni kurugama kigongona-ini kia Ngai, no twanariganirwo, gatuhanda wega iguru rigatuma thutha, ritwa riaku rirotugira. Ngai wi Ngai na niwe tugutura twambararitie. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge moko-ini maku. Mareithie wikendi ĩno, mamenyerere nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Mahotanĩre maũndũ-inĩ mao mothe, riumagarĩro-inĩ na ihũndũkĩro-inĩ rĩao, ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai. Arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, ona arĩa othe tũrĩ nao mabũrũri-inĩ ma nanja, mabũrũri matiganĩte, arĩa tũranyitanĩra nao mwena-inĩ wa Theophilus TV, mwena-ini wa YouTube na Facebook, Ngai witu amurathime na ruirigo rwa wega no tugi wa Ngai muirigirwo naruo, mutongorio ni Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Ngai aromumenyerera, Ngai aromũhitha, Ngai aromũikaria, murotua matua mega na marumu magutuika cumbi wa thi na mutigathire mucamo, magutuika utheri wa thi na mutikae gukunikirio na irebe. Uigwo handu iguru, uikare handu iguru, utherere andu othe thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mutheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mũririkane mahoya ma mweri ĩmwe kũrĩa itũra rĩa Kawangware. God bless you. Shalom, shalom, shalom. Good night. Maũndũ no merĩ marĩa marĩ ho, gwatikana muoyo mũndũ ecũranie, Jehova na magai merĩ makũgayania, na nĩakahe mũndũ na ndericũkwo. Aremi guai kana mũikare, ikũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire, arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũndũ agĩũkĩra, Ngai akĩmũingata na ndericũkwo. Aremi guai kana mũikare, ikũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Nũnĩerire andũ a tene merire, akĩmathaithaga na matiĩtĩkie, maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo, Ngai
Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waihũrĩte kuo. Mwaki ũkiura ta mbura, andũ othe makĩũragwo. Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Isiraeli kwenye uvalilia matũrĩkĩte, makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo. Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Naguo thiku rĩrĩa waikũrũkire, Iburahĩmu oiga nĩawamũkĩra. Magendo na Ngai ndacokire kwarana, Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Sadiraka rĩrĩa manyariragwo, gĩthiku na wĩtĩkio ciahotanire. Mwaki ũkĩagithio hinya, watatũ makiumĩra. Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Nake Jesũ rĩrĩa mamũragire, gĩthiku atũmire gĩkuũ kĩingatwo. Mũraika akiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra, Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai.